na ureko wa bũrũri witũ wa Kenya ebe gũkũ kana wĩnja nĩ ũrathire ũgeni ndũĩ no kone umagarangĩte ũratwĩrwo na wĩnja wa bũrũri nĩ tondũ kũkiumagara nĩ kuona nene haya ithuĩ tũkĩrĩ haha na twokana nĩgetha tuthi na mbere na gũkũmenyithia bũrũri athi na mbere na gũkĩgariũra ũmũthĩ na ona gĩtĩo ota mũtugo no wega gũkorwo ngĩenda gũkĩmenya harĩ ũratwamũkĩra ũkĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ũmũthĩ tugaga nĩ kwĩbarita Friday na tuna DJ Janto thĩinĩ wa studio no akĩigua agĩtwarithia ũguo nĩ ũndũ wa tiki ma request maku ũguo tũtwaranĩte wega mũno makĩria na nĩho ngwĩraga no ũkorwo ũgĩikia request oro yothe kũhĩtũkĩra harĩa Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa DJ Janta na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ rũrĩkũ rũngĩkĩenda tũkorwo tũkĩrothea nĩ tondũ ũmũthĩ nĩrĩo tũkoragwo tũgĩkĩrothea tũgakĩambĩrĩria kĩwikendi na njĩra ya thitaĩro njĩtagwo Maina Kihumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩmeri mawathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itanga ndicenjetie kũrĩa kaunti ya Murang'a mũciĩ mũciĩ iyo na maraugire na kĩngeno marauga east or west home is the best iyo na ũrĩire gũkũ Nyairobi no wega ũkaririkanaga kwĩraga andũ na mũciĩ nĩ kũrĩa Rware mũciĩ nĩ kũrĩa Kiambu mũciĩ nĩ kũrĩa Nyaikuru o kũrĩa umĩte ono kone Nyandarua kũrĩa mugaga bara ciĩna mathĩna no wega koiga na nĩgetha andũ magakĩmenya na umena tũminji na twaru na tũkabici no nginya ũkĩmarehere waigua tũkoguo Facebook citũ cioka ihingũkĩte kũhingũka kũrĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kihumo reke tũkĩaranĩrie nĩ kwendana na rĩu thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya no wĩkie mũhwa waku hau kana kũhĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Twitter yeni @Kameme TV Kenya na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa kwanyu gũgĩtarie mwatũkĩria kĩ kũrĩ ũratwamũkĩra ũkĩrĩ na no wega gĩkũririkania atĩ tũkĩhinga kĩwikendi mbeca itirĩ ciaga na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ciringi 300 tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na no ikereka makereka nĩ mana na 300 nĩ kũhĩtũkĩra paybill 5703131 account nĩ mũkwandĩka kiugo jaza wikire 99 tu nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 paybill nĩ 5703131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ĩkĩra ciringi 99 na nĩgetha hatarĩ nganja ũkorwo wĩna ciringi 300 thĩinĩ wa mondo yaku na tondũ rĩo rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki ngũtambũra ũyũ warahũka tene kana ũrĩa uma wa mbere tu aciangĩ thome twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ithine toswa na ivasaro igatũ amwe mũno nĩ mwarahũrĩre cũcũ wao Mĩrĩ wa Mbũi Gĩcanga na mami wao Ruth Wanjirũ Gĩcanga na akendithĩria cũcũ wao kuona kwa na ihenya na rakiuga ndĩraigua wega engineer Taswa na ivasa tũnyitanĩre na nĩgetha cũcũ akorwo agĩkĩigua wega no wega Eric Batiko nake haha ũkĩte gũka kuma na ivasa araiga twĩkuo sana arahũra kanda cia nduthi ciothe cia na ivasa hatarĩ gũkĩrĩa marĩgu gĩcũkĩ werũ twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgera thaa ĩmwe tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ngathĩti tugaga nĩ njũkĩ mũngairwa na maũndũ marĩa maroneka thikũ ici baadhi nĩ maũndũ ma kũmakania ona andũ arĩa marekũĩrwo na maũndũ ma hahami kana ũici wa mbeca cia mũingĩ ona ndũngĩmecirĩria no rĩrĩ gĩcũkĩ karibu sana kwerwo atĩa aha ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkinya gũkũ kĩroko gĩkĩ thank you ici nĩ hingo ngwĩciria ime rĩraitĩka na njuge ndakena mũno gũkũ ndoka gũkũ Kameme na mwanduga wega ũrĩa mũkĩmenyete kũnduga ũrĩa njugaga nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana na njuge nĩ thengio mũno tũnyitanĩre hamwe na ngeithie andũ akũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ tondũ ngiumĩte mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũkũrũ-inĩ handũ hagĩtagwo Ikiranĩro kũndũ kũu gwĩtagwo Mĩhũtĩ nĩ njũĩ nĩ manjĩndorera ndĩmageithie mũno
na njuga ngia nä ndå mä irwo ngä ithi må no nyingä ciaku nä mwanake waku gwitå tongoragia mbeå njithä wä tagwo må riithi wa macerå na mwanake å ngä wa haha Nairobi wä tagwo Gerard Thiong'o wa mä gå nda manjia ngå geithia må no nä makwä rwo na nä makwendete må no na kä ama gä akwa gä a TSP må tongoria wakwa wa kä ama wä tagwo Mwangi wa kä å njå rä nä andå mirio ngeithi na CEO witå wä tagwo Wambui wa kä mathi. Nice one. Asante sana. Thank you. Twacokia ngatho muno makiria. Kiama gya TSP no kiega. No kiega biũ. No kihandite. Kihandite kwihanda biũ. Na nĩ igo tũrakiambia. Rĩu twĩ thabarĩ ĩrĩa twagĩrĩire. Kabisa. Thank you muno makiria na ngũnyita wĩ nĩ oro rĩngĩ. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩmũrĩka maya mekĩrĩirwo ũritũ. Tukiambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily. Nyĩrĩ kwĩragwo atĩa? Kiambu rutagwo mwĩruti nyiri karuthimi kanyire ni kariko he karuito ni tugwetha kauka tugwetha igwe ngĩũka rĩ ngokana ngokana ko tondu ni hari ka kaundu kwiragwo Muranga Magathi ngane okay ni tugukorwo twetha gakia mburi ko gatariganagira muga wirutagwo mwiruti aya reke twabe tugire thini wa ngathĩti rĩcitũ na nigetha tukorwo tugĩkĩgariũra na magĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra ndaya tukĩambia na ngathĩti ya People Daily na tore ndakorwo gĩkwĩra nĩ atĩ marĩa maraiguĩka gũkũ rĩu rĩ kũrarigwo nginya twakinya magoti-inĩ no agĩtigara na kũragĩtuĩka atĩ rĩu karani wa magoti ni akuruhanĩtio na ngukumio ya kĩndũ gĩgwĩtwo thahabu kana gold na tũgakĩrwo atĩ mũcirithania nĩ arakorirwo akifreeze kana akirugamia gutire king'otore kĩngĩrutwo thĩinĩ wa county ya Amadi ũrĩa nĩ registrar wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kambuni ĩmwe kuma kũrĩa Dubai gũkorwo ĩkiuga atĩ kana gũkorwo gĩkĩmũkuruhania na kũra kwa mbeca ciringi mirioni 100 cia gold ya maigĩrĩra kana thahabu ya maigĩrĩra na ĩrĩa matakorirwo magĩgĩtwarĩrwo kũragĩtuĩka ũngĩ ũrĩa ũkĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũriũ wa registrar na Geana arĩa makuruhanĩtio na ndeto ĩno. Nĩ ndĩronire ũhoro ũcio na nĩ ũhoro wa kĩmako kĩnene mũno ũngĩkona atĩ bũrũri-inĩ atĩ andũ arĩa maranyitĩkana na ungumania nĩ andũ ta me igoti-inĩ rĩ ũkamaka mũno ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo kũu nĩ kũrĩa haki ĩkoragwo nao mokoragwo rĩ gũkũ kũngĩ gũtakorwo na haki na uma koguo mũtumia tondũ nĩ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno nĩ arutĩire bũrũri wa Kenya wĩra mũnene mũno na wĩra mũingĩ kwa ihinda rĩnene na gukinya handu ta huga ati ni akorwo akihusikana na maruta maya kwa jamaa fraud maundu ma gold ati kwendia gold fake kana kwendia gold itari ho iriera kwetagwo ia no rikana hingo NYS igwakoragwo na kindu getagwo mbeca cia riera wakwa mundu arihirwo mirioni 100 na gutie kindu ara supply kuria kwa NYS so no kaundu karecokera oya twiragwo history repeats itself ni maundu monekanaga muno guku Kenya no umenye maundu ma gold fake o ngirie nginya page-inĩ ya DCI ndogaga andu marekirwo hakuo per week maundu ma fake gold no andu amakoo magikirwo hau ri ni andu ta utakoo kimenya ni andu guku andu ngimamenya kana ni andu matarĩti-inĩ bũrũri-inĩ koguo hingo gwakinya ati ni mundu to uyu urahusikana na maruta maya ni kindu kia gukorwo gigikwo thorough investigation tondu ngigakia ni mundu to uyu ni kuonekana kwina andu aingi muno na ningĩ njugua Maina ni maundu ma ni ukoraga atiriri ona kwina andu angi thirikari-inĩ mari involved koguo ona akirorwo nake ri kurorwo ni andu igana ariko ciangi mari involved tondu kauta gaka ka gold fake ri ni kindu kirahucia mutumia to gikimukinyira ri kwina andu angi bado thirikari-inĩ mahusikanite kwina borithi mahusikanite kwina wanasiasa mari oho kwina mawakiri mari oho kwina majaji mangi mari oho uhoro uyu ukorwo ati ni urarorwo wakwagiriire o mundu husikanite na maruta maya akorwo akirorwo bengi ciao cihingwo na kumenya ni atiriri kigumo kia undu uyu ri niha tondu gutingikwa ati ingo ciothe Kenya nginya ati ingo nginya na mabũrũri ma nanja ni matiga kuruta biacara na ithu tondu guku ni guthukia ritwa ria bũrũri ingo nginya andu amaheaga indo ta judiciary mbeca tondu kwina NGOs kwina mabũrũri ma nanja maheaga judiciary mbeca ingo amona ati judiciary marahe mbeca ni gotha kurũira uhoro wa ma makinvuvu na maruta maya ni ukora ati bũrũri ta wa Kenya no ukorwo kiimwo mbeca ni mabũrũri ma nanja mainly judiciary ni gukorwo ati munene umwe wao ni ahusikana na maruta maya maungumania na ni tuonete
andå aingä arä a makoretwo magä kuruhanio na kå ra kwa mbeca cia må ingä kana na maå ta maskando ta maya makä hutanio må no na bamĩrĩ ciao magavana tuonete angä maratuä ka marĩaga na atumia na ciana na igua gavana atengerio kaigua mũtumia nĩ anyitĩrwo hau mwana nĩ anyitĩrwo hau nĩ ambia oko yani nĩ ambia gũtwarwo maũndũ-inĩ maya koguo akora bamĩrĩ ng'ima nĩ yatuĩka affected na ndona ona gũkũ kwa Amadi nĩguo ũkĩhana nĩ tondũ we ona mũriũ kora tuka no oranagia kambuni yo kana ukoragwo akirugamira kambuni yo ratuika yakiendagia ngorodi ino andå aya gä andå othe okay onokorwo no kaundu koru ri ti kaundu kega no meyende tondå mena orore maundu mamwe na kaundu fulani tondå no ngera wana siasa ungikora nginya MP anyitwo na maundu ma corruption ati tuge MP ni anyitwo ati kwa CDF kuna maundu ma ungumania ukoraga ati icio kambuni cia unyitwo na ungumania either ni kambuni ciake through ciana ciake kana through brothers ciake okorwo ni governor urakora mbeca ciraiagwo ni governor cirekora ki account-inĩ ũcio ona ti andũ amamwĩkagĩra campaign tondũ no ũkĩona okorwo ũkĩiya kĩndũ rĩ ona ti tũngĩkinyĩtĩkana na andũ amawĩkagĩra but these people they are selfish nĩ andũ meyendete mũno atĩ nginya kaũndũ kaya gothe mareka ono majini vovirio wenyewe either mwana wake arie citikaume muciĩ ciko ciĩrangĩirio kũu makorwo no mararia wega na kĩ na gaciko aya angĩ makorwo marĩ ona twara no kũhĩa marahĩa nĩo mamanyitĩrĩire koguo nĩ ũndũ ũtarĩ mwega na hingo wona atĩ nginya ciana cio na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ta mũciari wĩ ta mũciari wagĩrĩirwo kũrera ciana ciaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire so the moment wonia mwana waku rĩu tani rĩu ndĩ mwanake mũnini tondũ niĩ ndĩ my 20s koguo hingwa rĩu tuge ta mũthee wakwa nĩ public figure atĩ hingwa araia mbeca cia mũingĩ rĩ nĩ niĩ aratũmĩra koguo kũu nĩ kũthomithia athomithia kĩndũ kĩũru athomithia atĩ ngĩkorwo ũguo ngũkũra amenyete atĩ mbeca cia mũingĩ ciria cikĩiyagwo na niĩ ngaiya mbeca cia mũingĩ ngambia kũinvolve ciana ciakwa koguo na aciari acio nĩ kũrera ciana ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ no kũmathomithia maũndũ matarĩ mega na Bibilia na culture itũ ya Ũgĩkũyũ na bũrũri ndĩtĩkĩrĩtie ũguo manende to ibatie gukorwo ikimurikwo na njira njaya nigetha agikinyirira ati nake Amadi ni anyitire itemi o ta uria andu magacira kare andu mageragerio kuria magoti-ini onake agirwo korwo akigerera oro kau gutigakigia wandana wa mugongo nima tugithie na mbere ndetono no ukorwo gikimihinyia thĩinĩ wa karatathi kana bainya na rirakorwo igikinyitithania kana gikuithania registrar wa magoti Amadi na mbeca kana na gukorwo magigetia bia kuma kambuni imwe ya kuria Dubai meranĩire kwendia ngorodi kũu ngorodi gũtakĩrĩ na gũtirĩ ngorodi yakorirwo ĩgĩthiĩ kuria mwena wa Dubai no mbeca nĩ ciaringire kana nĩ ciaingĩrire thĩinĩ wa ma county tugĩthiĩ na mbere tũcoke karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo no gũkuonia kana tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ya igie cukari na turero horoigie ati bad sugar na tukakirwo ati athuthuria riu marenda rugamiriri kuria kana officials akuma kuria gwa Kebza na andu angi anene makorwo magikiongo no kumana na ndeto ino na iria ikoretwo igigithie na mbere kuma kuria gwa Kebza ni tondu wa cukari ucio uratuika urakigeire maguru na njira itarakimenyekana na kuragituika ati ni ndeto yakivangitwo wega muno makiria itigati ndeto oro uguo na ndrenda atuko tugithie nginya karatathi ka namba 8 haria ndeto ino itapuketio na njira njaya na kuragituika riu kumana na ruhonge rwa uthuthuria kana kuma kuria kwa DCI marenda arugamiriri anene akuma kuria gwa Kebs na kuria gwa KRA makorwo makirugamio igoti-ini na mahitia matiganite ma uhuthiri muru wa wabici na kuragituika atiriri muthenya wa Jumatano ri iyo ni mabangite gukorwo makirugamia andu bao-ini no ndeto ino igikorwo ikiamba gukanjuka na kurugamio niguo kuhe kanya mavya 27 uthuthuria ukorwo ugigikwo na vairo yawe korwo gikinyio kwi mutongore wa thitango cia mwingi no kana cukari uragire maguru kwina cukari ndaigu uragire maguru na cukari ucio uragire maguru ri tokugia maguru ni ati urari cukari muru tondu thirikari yaugite cukari ucio ukite guku bururi-ini ti bwega na wari utwike ta ithano wari yani ufamento utwike ithano iko ni kindu ta kiatume abrota-ini citu cia macukuru no hingo ati mathire kurora cukari ucio ndurariho
kuone kugo no ko turanywa cukari utha ici no umwe wa ucio we supermarket ini citu tutingimenya kana nigo turagikundagia tha ici wakora tu we supermarket ini citu nigo turagura ukoragwo package to kandiko sone kandiko mumias na kumbe ni cukari poisonous na ni undu muru ati andu atwihokeire gukoma makirora mauta macio ati andu a counterfeit mari involved andu a kebs mari involved na ni atwihokeire makoma magitura mauta macio tondu onire nginya TV ni ati kwina nginya minister murachunguzwo tutiwe no kwina mubunge murachunguzwo tutiwe no so it is a bad habit ta bururi ati atongoria twina bururi ni amehokeirwo mioyo itu amehokeirwo health itu no macoka gutwendia na magatwenderia indo citari njega o mena medical cover njega ati ona ngirwara ni akwata guthie bururi wa nanja athondekwo wega muthini ora we kuria gicagi gwitu mihuti agura cukari ucio anywa to ni poisonous ona ngirwara aguthio clinic hau mihuti na takwenda kuona ndawa iria njega ni andu meyendete na magatuthurana ni ithu tumaigite hau na mariho na mushara witu matiahota kuiganira na kiria kinene turamahe baada nginya kiria kinini gitu so na family ciao na mara na family ciao na makina medical cover irashugurikirwo no tax citu so TB njega na aria mangiko involved kwaja the minister and the MP which are leaders in our country magogokorwo magifutwo wira na andu a constituency ore MP kunyitikana ona kana process ya kumuriko aya ndeto withomera kana bainyanya na inyanya na njira ndaya iguru rigie cukari thumu na no tugukorwo tukamereka ndeto no thini wa gatheti ya The Standard ndeto ndrona ikirirwo uritu na njira ndaya no brenene reka nguririkania ndio na the district ngiri magana matatu twatigirwo hanini tuinikiriri kerekariri na ndina mbeca icio ni gukorwo ngicoka nacio ni kwitukira pesa pay bill number 570 3131 akautire mwarige kiugo jaza ikira 29 na nigetha na ndiguru gikunengereria kimajika kia ngiri magana matatu pesa pay bill number 570 3131 akautire mwarige kiugo jaza ikira 29 nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri magana matatu nituthikira tathikana bai giri kararia uhoro wigie President William Ruto gukorwo agikiuga atiri bũrũri wa Kenya ni gukorwo ugikihoya kuhoya mekire ya maundu kuma kuria Singapore gwoka ni uhoro wigie housing agenda kana mitaratara ya nyumba cia raithi aroiga ati Singapore ni kumwe gwa kuria kugaciire muno makiria gwoka ni uhoro wigie waki wa manyumba maria turera gwakirwo ni thirikari na kuragituika ati gicunjĩ ka 85 kia aikari a kuria Singapore maikaraga thiini wa nyumba njega na nyumba cia thogora mubacirire gukurikana president akoretwo agitetera mutaratara wa nyumba ni tondu hena gicunjĩ kia 3% arenda gikorwo a Kenya aria marutaga wira magicontribute ucio nyingi uhoro ucio ndirona wi muru uri orerwo ri ungithie na mbere yoguo ri ndiona tondu we wita murutu wa wira wandikitwo ri watinyo 3% nake muku kwandikire akurutra 3% so atathirikari ri maundu ma housing is one of the basic needs ona twathomithagio twi primary one of the basic things ya a human being kwa ina maundu make ma nyumba so housing is a very good thing na ingiohoka thirikari ugwo arauga ati gukorwo ekiruta wira ucio ni kwatana na gutondu ino iyo 3% mundu aruta ri no to rio ngisave ina sako kana fegine otothiaga sako ini utinagio ngiri no kana othiaga ugasave fegine watinio ngiri so thika ikirere ndaita gukombera komba andu amandikitwo mawira ikamakomba mbeca ici nigetha make nyumba ici maka nyumba ici ri okowe ni ukaheo ri no ni ukaheo after some time igatweka yaku ambia wari hagacunje kanini but okorwo ndukwota gwika kiria kuheo nyumba iyo ri after miaka 7 ri no withdraw mbeca icio ciaku na interest just like the way unge save sako ini no ka withdraw na interest after some time so thirika ino tagukombera kombo na inchi afunika macokeria aya matagaiko make mataranda nyumba icio kama matakahota kuona nyumba icio tondu ti othe mangikihota kuona na ti othe marakira tondu kwina magiakite ni mutaratara ukoretwo ukirehe ngucanio muno makiria na andu makiera gukiuga ni marathingiririo kia hinya acha no tugithi na mbere gukiona uria maundu ma makwĩgaria thank you tugithi thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ingĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtĩrĩha nĩ tũrũge nginya ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na ĩrĩa ĩraria ũhoro wĩgiĩ ndeto haha ĩgwĩtwo cukari na tugakĩrwo atĩ ĩrarĩ mĩhuko 20,000 ya kilo bebite
na kurage tuika ate 2018 nirio gwatuikire cukari ni ukorwo githukangio ni tondu wa gukorwo ni expired kana ndo akinya no ahitukitie matuko ma kuhuthika ngone kuo no giuka wakirio ukaga guteo guku na ugiuka ugikiona nda cia andu nicio njega na kurage tuika atiriri andu 27 ri nio marikitie gutigithio wira hamwe na managing director wa kuria Kebs Bernard Jiraine na Esther Ngari agakorwo agikiamurwo gutuika acting MD haya tugakirwo ati kwina ateti eri anene muno makiria kuma Mount Kenya, 2 politicians from Mount Kenya and 2 senior government officials kuragituika ni amwaria me behind kana me thine wa gukumyu ino na gogituika leo abugia ni akirima turarihurigia andu a Mount Kenya ni ukuratuka marekande tuci kieha kinene muno kieha kinene muno ati andu a Mount Kenya mundu waragia ruthiomi ru turaria akamenya ati kuigana na kiria ya Mugikuyu ndwagwo go poison mwana kana kuraga mundu tondu hingo yendagia mundu poison no tondu ora mendagia johi poisonous kana johi cita hatukitio ni Kebs koguo icio ati mu akora mutongoria urarihwo mushara tondu ta minister na MP obvious ni andu ma receive mushara wa kuma milioni 1 guthi na iguru ni andu mena allowances ni andu maraheo mortgage ya milioni aku 35 yani these people maikara maisha mega maroetwo maundu mao wega otorakaria kare wakari riko no mundu banduri no mukoroku biu no arenda nyingi na nyingi na nyingi no na haria arenda ici nyingi ri ni haria horu tondu aguka uguo iyo icio cukari poisonous ri itwacia na citu cikunyua itwacia itu makunyua agikurugwo sa andu aria me involved thini wa maundu ni maya maumite gicigo kia Mount Kenya ni kuga ati gacira kare karari kahuthu ga ku dispose kana ga kuheria cukari uyu no kuhitukira Mount Kenya no icio cukari wothe uria guku Nyeri we Nyandarua we Laikipia we Murang'a we hara Kibagoti yani uria guku na NJUKI mukuru-ini mihuti rora Kangemi kuu ni kucukari ucio wothe uri riu ni kucukari ucio uragurwo ni andu magathi magekira cai cukari makanyua mutumia rai na diabetes kana na mutumia diabetes kana murimu ungi ugathie kuongerereka ate poison we uranyua uguo ukanyua poison na oya atongoria ri ni mamenya kwa maguthie kugura cukari uria mwega mamenya cukari ti mwega kwi hare oni moe kwina ucio cukari ndungi kinya supermarket ni ya mekaga atia ya mathia kugura cukari ucio koguo family cia guti andu makusikana na cukari ucio no ciana cia thini na guko gicagi-ini na guko ndio fitu ikaraga guko mena Thika Road guko tuikara mena Thika Road na kiuguo itho ndio twanywa cukari ucio na ati mutongoria ucio no ati uroretwo iguru ni andu ati ukoraga nginya mwana munini ikarite ugwenda augaga ngenda gutuika MP ngenda gutuika CS ati CS iyo no ndorete iguru o MP no igenda gutuika take acoke igua ati ucio MP arorete iguru no uramuhe poison nike hakinene na andu tacio maguko makondemetwo na mafuto uria ugunyitikana niwe ta CS president witu wa bururi amufute wira na MP kunyitikana niwe onake no ambie kuriko na andu akwa matikana mucokie gitini ta kiuto ni kuonania ni mundu amitugo miuru na utendete andu ni thu ya ruriri ni thu ya ruriri tukirira hau thiini wa ngatheti ya Daily Nation ringi gutwara karatathi ka namba 10 ni kuona karatathi ka namba 1 haria kienda wa cukari hanini na icio tukirikia cia cukari ni ati andu aria maraikuru makirekereria na mburi makuru magicokia igoti-ini umuthi aya ati Azimio ni renda gukorwo giukana mutaratara wa kumenya ni ati ri ndiraga na angeregani andu aya marathurana ciama tarĩ ni ukurika gukoretwo kwina ngucanio na gwatuika ni ukite na mutaratara mweru thiini wa coalition wa gukorwo makiherithia ambunge aria marikoragwo makitacukia kana marithia mugaru na mendekithia ma kiama na marenda gucenjia watho kuratuika watho ni kuretwo wi muritu muno makiria gukorwo kingata nginya mundu kiama-ini angikorwo ni akararia kioneki gia kiama kimwe na ni kuririkana ni kuretwo kwina ngucanio iyo ni tondu kigithurano gia thira turuni andu ingi muno makiria makiruga na marathie kugia thirito na thirikari ona mari ciama cia opposition nie Maina Kihumo njuga kindu kimwe oko gwe bururi utakogwo serious na maundu ma ciama yani utakagirira maundu ma ciama seriousness ni bururi wa Kenya tondu mabũrũri mangi ungiambia nginya mabũrũri mangi nginya Africa na mabũrũri USA kuria England ciama cia gukuheo gitio na mundu acagurwo na kiama fulani ndogo gukorwo githama ndugija atiri tha ici ati uta MP wa gwitu etagwo John Kagucia ri acagurwo na UDA etiguo koguo kuri andu tu mokire macagure UDA macagurire UDA tondu ni wa UD tondu wa UDA
acoka kuingira giti-ini ri acoke ambie guthama athie Azimio ku ni kuhitiria kiama kiu tondu wa riri kiama kiu ri kwi andu aingi ona ni ukoraga almost 3/4 ya andu macagura MP ucio ri mamucagura tondu wa kiama kiriku kiama giki ugoka kora utugeta mubungeta wa guku Nairobi tatuge Edwin Sifuna senator wa Nairobi ni wa kiama kia ODM koguo ona andu aingi mamucaguraga ri ona matiacaguraga ati Sifuna mwenyewe macaguraga Sifuna tondu wa ODM ni undu wa Raila Odinga watumira ritwa ria kiama kugia giti watumira ritwa ria munene wa kiama kugia giti no atu waingira giti-ini kiu oguo ati muthenya ungi riu no athie UDA wacagwo na kiama kia Wiper kia Kalonzo Musyoka kuria Ukambani watumira ritwa ria Kalonzo ria Wiper kuga no Wiper ria Kalonzo ati mundu tuge senator wa kuria Makueni witagwo Maanzo mundu nyendete muno wa Wiper atacagurwo tondu wa Kalonzo Musyoka ni undu wa Wiper na anatumia ritwa ria Kalonzo Musyoka gucagurwo arucio aingira kuria senate ri acoka gathie kuga ni wa UDA that is also the way it's supposed to be ona ongira kuria South Africa oko wacagwo na kiama kia ANC oika kiama-ini kia ANC na oka advocate for maundu policies cia kiama kiu oko wacagwo na kiama kia EFF oika kiama-ini kiu oko wacagwo na kiama kia DA oika kiama-ini kiu na ni koko nginya kuria South Africa MP no ikare bunge nginya mieri 2 akarutwo bunge agatuika mwananchi wa kawaida higo wonekana twacagwo na kiama giki no ambia ta kwaria toratetera mwena uyu ungi kiama kiu ni gikoragwo na rutha kuringana na katiba ya kuria South Africa gukuruta bunge na marehe mubunge ungi ukurepresent andu tacio koguo tutingikwa ati otwarika githurano ri andu othe marenda guthie thirikari-ini aca ni kwa gukorwo na opposition farm nigetha ona opposition MPs makoma kirora thirikari na nigetha ati kiama oko no amenyaga ati ndugathama kiama kiu ri ungiathire urugameta mundu kiumbe uguo utari na kiama kiu witirie kura we mwenyewe ucagurwo no ndungitumia ritwa ria mundu gucagurwo acoke muruge after ihinda riganona atwakwa nginya mundu ni aheo nomination ni kiama atwa nominate ni kiama kia Jubilee makuhe giti taburi uguo magwita ona ndwarugamire giti we wokire magiku nominate ta mubunge muthenya uyu ungi ningi wa maruga kuona ni gucokia ngatho kweli aca tuikare oko wacagurwo opposition ikara opposition urore thikari ureka maundu na ukamuruta mahitia haria agirire oko imwe na thirikari wike imwe na thirikari. Thank you. Ndeto no mitambia makiria thini wa gatheti ya Daily Nation tukiruga thini wa The Standard kabla na ndeto cia cukari ni twakorwo tugigicihutia na njira nene na ni ndeto rathii na mbere na gukigario na tukumenya manyingi yegemainie na ndeto ino yothe no thie karata thikana namba kenda ni ugukora ati kiama kia Jubilee riu kiroiga ati we have a new venue for our NDC na kuragituika riu mwahu uria unyitaga uranyita baru president na kiama kia Jubilee ni kiahukanite maita meri riu mwahocio ni ubataire gukorwo wina NDC tariki 22 marakorirwo magikeimwo gikaro kore Bomas of Kenya kumana na kiria marakorirwo magikirwo ati ni kurekwo innovation kana ni kurathondekwo na uguo marakiuga riu ni methete handu hangi hau akorwo magitobaniria mucemanio wao na uguo no nginya mucemanio uyu ugathie na mbere kuria riu ningi ni mehitite ati ni magakorwo magikinyukiria aregani makinya ma akiwatho kana disciplinary action. Oh to Kenya no ituri oria ngwirie history always repeats itself oria mundu gwitwo William Ruto mekagwo hingo mahitanitie na tuge make matakeiguanaga na president wona gora menda gwika micamanio yao gukerwanga menda gwika mucamanio handu Narok gukatuika kuanga ni kuratumirwo menda gwika mucamanio handu hangi watuka ni kuratumirwo koguo thirikari ni yagerire gu frustrate igwa ari deputy president William Ruto na Rigathi Gachagua ni ma frustrate fio ginya kodi micamanio yao yakoragwo ari thina menda gwika mucamanio handu fulani makagirio koguo no thirikari igwe no thikaita irageria kwirihiria tondu ndungigwa ati Bomas ati ni hingo irakiripiyo ati miaka yothe Bomas yetoire o muthenya ucio Jubilee ndagwika mucamanio niga gwatuika ti kwega kwina indo cia guthondekwo koguo no ngwicia no thirikari irageria kurivejo maundu maria mekirwo ri menda no gucokia gwita gucokia guoko na njira ya kahiu koguo no makama frustrate uguo but I think ti undu mwega tondu ni ingiuga marekererio meka maundu mao tondu ona ria Rigathi Gachagua akiugaga ati o matigotumira githuri mundu enda gwika maundu make ageka koguo metekeria tu Jubilee ikamucamanio wao tondu ona ino revenge ri ti njaga tondu no meka ni tandu ona ro mekora handu hariku igakoragwo ni sako koguo ngihoka ino thirikari ko ni kunina maundu macio ma kurihaniria oko ni Jubilee enda gwika mucamanio wao ri ni mucamanio wao
President Uhuru Kenyatta aria aria andu arenda kumera okwenda ku resign party leader macagure mundu ungi then they give him the benefit of doubt eke maundu mara gukorwa akienda na maugo horo wa disciplinary oria ngwaragia horo wa disciplinary mundu akiuka maundu makia makiria kia muheire giti kana kia makiria caguo nakio I think they should face disciplinary action tondu ti undu mwega kabisa. Thank you. Nituirekereria no gatuke gwetende tweno ya aruti ya wira akuria KEMSA haria mararutaga wira makiri muci turakirwo ni makiria ma aruti wira magana meri marakirutagira wira muci kuma kuria gwa KEMSA kuma hindi ya covid. Leo minister ni arakorirwa kiuga umuthi makorwo makiroka wira kama kawaida na nikio ya maundu makoretwo makigomeire aditemero rekoretwo kuria thini wa KEMSA na ire niratumire Josephine akorwo agikeinuka no aria makoretwo makine mamilioni ma mbeca mari muci marerirwo ni mathie wira o ta andu aria angi ando gucoka wira ni kwagiri tondu ni uria maisha makihana na ni ndirahoya onoko to KEMSA kundu guothe andu magifutitwo wira ni undu wa covid diagio kiu ni gwicia economy tu ndirathi na mbere na gucoka kwagiriire offices ciothe cia thirikari kundu kwa gwa andu mainukitio mucie ni undu wa covid na matiakirutete undu muru macokio wira oko kuna mauta wira na nimakiyite mbeca mboco mainuke aria angi tondu kwina andu ingi mena maratathi gukunja moke wira ario. Thank you. No wega ni tondu wa mahinda tukorwo tukinikiriria. Asante sana juga ni wega muno Maina wa Kihumo na juga ni wega muno ni Kameme ni kunjita guku no ndiukaga maita maingi tondu guku ni mucii wa nta mucii wako wa keri na igwe ni thengio muno na ngai athi na mbere na kurathima Kameme na Media Max na ngai wa moya murathime na mwike wega na andu othe Kenya ngima mukona weekend njega. Thank you. Noga muno makiria na gikihiuka rware tugeithanirie muno. Ni kugeithania muno ndathie ku. Ni nguthie ngwire karia ku atumarigo. Asante. Ndwakiriaga wi wiki. Ndigiria ndi wiki. Noga muno makiria na hau ni hoto korwo tugigitirihira ciĩgie njuki muhunga IRUA tuke thiini wa kayuka ruriri na umuthi kwi Valita Friday tuli na DJ Janto thiini wa studio na ni ukorwo ikuhutiiria igire ithatu na nigetha tukorwo tugikiaraniria kana kunanira njungwa na deputy governor deputy speaker kuria thiini wa bunge ya Nyandarua Dona na governor maroiga asha umuthi ni marathie kwaririria kana ni megukorwo magitiria wabici kana guguthia atia Garura MCA nao marakorirwo magikiuga ina cikaro ici ni tukwamba gutigana nacio nigetha mwambe ona inywe mututie na mutuhe kiria gitwagiriire ndeto ino tugicokereria ni tugukorwo tugiuka nayo undu umwe na mateta maria me thirikari ya county gukana 300,000 kwitukira gwa 570 31 ndugathi kurayo.